karamu da nikamuhea the legend gatuduni kuma thutha wakwa. Nĩngwenda kwamba kũgĩa na mweke na ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ithe wa Bishop Anthony Kimani. Nani yako pale chini? Ili niweze kusikia kama wamekubaliana, ili tuweze kumsimamisha askofu wetu wa kwanza wa kimataifa. And this is a milestone to JCM Church. Awa we mwega wina thayo muno muno. Ngai ni akumenyereire ngwiriga hindi ya mathiko. Biu Riu mwanake waku ni ukiui ni akigacirite riu? No ndirenda agacire makiria. Riu mwanake uyu tondu ni wagirwa kumurehe ri ni urona taga guconora wira-ini uyu? Ndigwiciria ni akanjonora tondu na hau hangi ndakire aranjonora. Ona korwo he mageca marĩ mbere makoragwo me mbere yake, ũmũthĩ nĩna makũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Matikamume thutha rĩngĩ, agacĩre kũgacĩra. Nĩ ũmũhete kĩrathimo gĩaku ta ithe? Gĩothe biũ na ngamũiyũrĩrĩria. Ta mwĩre ciugo ũcio ũngĩiguaga tondũ e hau. Bishop ngũrathimithĩtie biũ na ndũrĩte ngũrathimĩte tondũ nĩnjũĩ harĩa umĩte, tondũ na gũkũrera nĩ ngũrerete. Mwathani akũrathime mũno na athiĩ akoete na mbere, ona hau tiho mũico, akorwo harĩ ngoga ĩngĩ ũthiĩ ũciamũkĩrĩte in Jesus name. Atuĩkire baba mũtheru rĩu. Maitũ Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ woka? Nĩndoka. Nĩ wakĩona kũrĩa ndungataga? Nĩndona. Riu mundu uyu ri ni ukiwe guciara nikuo kwiruo muno hari maundu maria mothe megairwo atumia. Riu no no muneane kuri andu aya namwe matiri ngatho. Ningumuneana tu tondu ni uga wa Ngai, tondu ndingihota kuhingiriria uga wa Ngai. Mundu uyu ni uwi na ni umenyete ati ni ekuhota kurugamia makanitha maria Ngai amuhete kuria UK. Nie ni ngwitikia tondu hau akinyite na kumuruta kuria ndimurutite ni mwana mwega na ni mwana mwihokeku, koguo ni tukumwihokera wira ucio wa UK na ni twitikitie Ngai ati ni ekumutongoria na Ngai ari mbere yake ndangihotwo. Na ni umuhete kirathimo giaku ta nyina? Ta mwire ciugo icio ungiiguaga tondu e hau. Bishop na mamu wanyu nindakurathima mbere ya kanitha, mbere ya andu anyu ona aria me UK. Ni tondu ni Ngai watuheire we, no ni atiriri mahinda mau no ko tutiamenyaga uge wa Ngai, no uge wa Ngai gutiri mundu ungihota kuhingiriria onao. Na riu ri tondu ni ukinyite ri o ta uria erire Jeremia ati nie ni ndakui ona mbere o ciaritwo nie no ndakui ni ugatuika munabii. Nake Ngai ni amenyete ona mbere o ciaritwo ona mbere ya ubikite mbere ya mamu wanyu ni ugatuika yani ndungata ya Ngai, na ni ugatungata bururi wa Kenya, ni ugatungata UK, ni ugatungata kuria kungi guothe, kuria wothe Ngai angienda utungate ni ugutungata tondu ni Ngai. Na ndakurathimira kirathimo kiu na mamu wanyu. Amen. Boni kwerwo atia? Kwega biu. Riu no wakiona thutha wa maithori manini Ngai ni aramucokeria gikeno? Niguo biu ugacokia ngatho. Ni ukenetio ni ikinya riria muru wanyu kuoete ya gutungata Ngai? Ni tukenete na ni ngenete nie kuma kiambiriria kuma hinda njirie guthoma cukuru Bible school ni twamukirite uhoro ucio tugawitikira. Na riu ta muru wa nyina uria mukuru mundu uyu ena kirathimo gia kurugamirira makanitha maitu maria Ngai amuhete UK? Nio kirathimo giakwa ndi murathimite na Ngai athie na mbere na kumurathima zaidi. Ni ukumutia biu angikoya guoko auge ni kugia kirathimo ni ugetikia ni giguka? Ngetikia
Tamwira ciugo cia kirathimo njigue tondu muru wa nyina na mundu ni akoragwo akuite hinya muingi muno. Anthony tande brother yaku uria mukuru ne kuga Ngai akurathime agutongoragie mahinda-ini mothe no thie na mbere na kumwinyihiria nake agatuika wa kuoneka thiini waku ni tondu makinya ma mundu muthingu mathagiririo ni Ngai. Wow. Najua wao watu wanapendana sana. Faith, Reverend Faith, wewe mwamure nui thaici ucio rĩrĩa araharukia kara wenu wena se kũu thaici for now mũndũ ũyũ to gũkorwo ũtukũ nĩ umaga na mũcinga na ithuĩ tuge nĩ kũmwamũra tũramwamũra bishop na rĩngĩ nĩ athiaga kũhang'a tiga kũraigĩrĩra ngima njũke acoka ũkona mohoro-inĩ atĩ UK kwĩna andũ ana maitũ. Mũndũ ũyũ nĩ abataire kwamũrwo kana gũikarĩrio gĩtĩ arũgamĩrĩre makanitha maitũ UK kana nĩ ũrona ta tũgaconoka na hau mbere. Aca nĩ abatie kwamũrwo. Nĩ ũrona nĩ akũrũgamia kanitha ũyũ ta ũrĩa ndĩrona mũthiĩte wega mũno na Ngai nĩ akũmũteithia. Nĩ ũkũmũnyitĩrĩra mũno mũno. Nĩ ũmwendete makĩria. Mwĩre tũkĩiguaga. My Lord Bishop, my love, mwendwa wakwa nĩ njuge mbere ya kanitha atĩ nĩ ngwendete mũno na rĩrĩa wanjũririe nduĩke mũtumia waku kũrĩa Israel, I did not only say yes to you, I said yes to your calling, to the calling that the Lord has in your life. Ndĩta mũtumia waku na ndĩta mũtungatĩri gũgũserve thĩ waku nĩ gũgwathĩkĩra. I'll be the Proverbs 31 woman. I'll be submissive. I'll support you. Na ciana citũ na ona andũ a UK nĩ tũgũgũteithia na ndĩta your helper. Nĩ ngũikara ithenya rĩrĩa Mwathani ahete gũgũtungata, gũgwathĩkagĩra na gũkwenda makĩria na gũkũrora na kũ make sure nĩ ũikarĩte wega na Mwathani akũrathime. Aya wa propose hilo Israel. What? Kai Naomi a propose hilo Gatukuyu. Mwari Gatukuyu. Kai Jaki wetu rĩu mũgwĩka atĩa inyuĩ ma propose hilo Karatina. Kai ni agatware mang'u. Kai we nĩwe wakĩikirie aya angĩ nĩ ta gũkĩiywo. Megan and your brother nikamuhea the legend gatudhuni kuma thutha wakwa. Nĩngwenda kwamba kũgĩa na mweke no ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ithe wa Bishop Anthony Kimani. Nani yako pale chini ili niweze kusikia kama wamekubaliana ili tuweze kumsimamisha askofu wetu wa kwanza wa kimataifa. And this is a milestone to JCM Church. Awa we mwega wina thayo muno muno. Ngai nĩ akũmenyereire ngwĩrĩga hĩndĩ ya mathiko. Biũ Rĩu mwanake waku nĩ ũkĩũĩ nĩ akĩgacĩrĩte rĩu. No ndĩrenda agacĩre makĩria. Rĩu mwanake ũyũ tondũ nĩ wagĩũka kũmũrehe rĩ nĩ ũrona ta gagũconora wĩra-inĩ ũyũ. Ndigwĩciria nĩ akanjonora tondũ na hau hangĩ ndakĩrĩ aranjonora. Onakorwo he mageca marĩ mbere makoragwo me mbere yake, ũmũthĩ nĩ ndamakũmithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Matikamume thutha rĩngĩ. Agacĩre kũgacĩra. Nĩ ũmũhete kĩrathimo gĩaku ta ithe. Gĩothe biũ na ngamũiyũrĩrĩria. Ta mwĩre ciugo ũcio ũngĩiguaga tondũ hau. Bishop ngũrathimithĩtie biũ na ndũrĩte ngũrathimĩte tondũ nĩ njũĩ harĩa umĩte ona gũkũrera nĩ ngũrerete. Mwathani akũrathime mũno na athiĩ akũhete na mbere ona hau tiho mũico akorwo harĩ ngoga ĩngĩ ũthiĩ ũciamũkĩrĩte in Jesus name.
twikire baba mutheru riu maitu mwathani arogocwo. Amen. Ni woka Nidoka. ni wakiona kuria ndungataga Ni ndona. riu mundu uyu ri ni ukiu guciara nikuo kwiruo muno hari maundu maria mothe megairwo atumia. Riu no muneane kuri andu aya namwe matiri ngatho. Ni ngumuneana tu tondu ni uga wa Ngai. Tondu ndingihota kuhingiriria uga wa Ngai. Mundu uyu ni ui na ni umenyete ati ni ekuhota kurugamia makanitha maria Ngai amuhete kuria UK. Nie ni ngwitikia tondu hau akinyite na kumuruta kuria ndimurutite ni mwana mwega na ni mwana mwihokeku, koguo ni tukumwihokera wira ucio wa UK na ni twitikitie Ngai ati ni ekumutongoria na Ngai ari mbere yake ndangihotwo. Na ni umuhete kirathimo giaku ta nyina. Ndimuhete. Ta mwira ciugo icio ngiiguaga tondu e hau. Bishofu na mamu wanyu nindakurathima mbere ya kanitha, mbere ya andu anyu ona aria me UK. Ni tondu ni Ngai watuheire we, no ni atiriri mahinda mau no ko tutiamenyaga uge wa Ngai, no uge wa Ngai gutiri mundu ungihota kuhingiriria onao. Na riu ri tondu ni ukinyite ri o toria erire Jeremia ati nie ni ndakui ona mbere o ciaritwo nie no ndakui ni ugatuika munabii. Nake Ngai ni amenyete ona mbere o ciaritwo ona mbere ya umbikite mbere ya mamu wanyu ni ugatuika yani ndungata ya Ngai na ni ugatungata bururi wa Kenya, ni ugatungata UK, ni ugatungata kuria kungi guothe Ngai angienda utungate ni ugutungata tondu ni Ngai na ndakurathimira kirathimo kiu na mamu wanyu. Amen. Boni kwerwo atia kwega biu riu no wakiona thutha wa maithori manini Ngai ni aramucokeria gikeno niguo biu tugacokia ngatho. Ni ukenetio ni ikinya riria muru wanyu kuoete ya gutungata Ngai. Ni tukenete na ni ngenete nie kuma ukiambiria kuma hinda njirie guthoma cukuru Bible school ni twamukiritie uhoro ucio tugawitikira. Na riu ta muru wa nyina uria mukuru mundu uyu ena kirathimo gia kurugamirira makanitha maitu maria Ngai amuhete UK. Nio e kirathimo giakwa ndi murathimite na Ngai athie na mbere kumurathima zaidi. Ni ukumutia pio angikoya guoko auge ni kugia kirathimo ni ugetikia ni giguka ngetikia tamwira ciugo cia kirathimo njigue tondu muru wa nyina na mundu ni akoragwo akuite hinya muingi muno. Anthony tadi brother yaku uria mukuru ni nguga Ngai akurathime agutongoragie mahinda-ini mothe na uthie na mbere kumunyihiria nake agatuika wa kuoneka thiini waku. Ni tondu makinya ma mundu muthingu mathagiririo ni Ngai. Wow. Najua wao watu wanapendana sana. Faith. Reverend Faith. Riu wewe mwamure. Nui thaici ucio rĩrĩa araharukia kara we nĩwe wĩna say kũu thaici for now. Mũndũ ũyũ to gũkorwo ũtukũ nĩ umaga na mũcinga na ithuĩ tuge nĩ kũmwamũra tũramwamũra Bishop. Na rĩngĩ nĩ athiaga kũhang'a atiga kũraigĩrĩra ngima njũke. Acoka ũkona mohoro-inĩ atĩ UK kwĩna andũ ana maitũ. Mũndũ ũyũ nĩ abataire kwamũrwo kana gũikarĩrio gĩtĩ arũgamĩrĩre makanitha maitũ UK kana nĩ ũrona ta tũgaconoka na hau mbere. Aca nĩ abatie kwamũrwo. Nĩ ũrona nĩ ekũrũgamia kanitha ũyũ ta ũrĩa ndĩrona mũthiĩte wega muno na Ngai nĩ akũmũteithia. Nĩ ũkũmũnyitĩrĩra muno muno. Nĩ ũmwendete makĩria. Mwĩre tũkĩiguaga. My Lord Bishop, my love, mwendwa wakwa nĩ njuge mbere ya kanitha atĩ nĩ ngwendete muno na rĩrĩa wanjũririe nduĩke mũtumia waku kũrĩa Israel, I did not only say yes to you, I said yes to your calling, to the calling that the Lord has in your life. Ndĩta mũtumia waku na ndĩta mũtungatĩri ũgũserve thĩ waku nĩ gũgwathĩkĩra. I'll be the Proverbs 31 woman. I'll be submissive. I'll support you. Na ciana citũ na ona andũ a UK nĩ tũgũgũteithia na ndĩta your helper. Nĩ ngũikara ithenya rĩrĩa Mwathani ahete
gugutungata gugwathikagira na gukwenda makiria na gukurora na ku make sure ni wikarite wega na mwathani akurathime. Aya wa propose hilo Israel. What? Kai Naomi a propose hilo Gatukuyu. Mwari Gatukuyu. He Kai Jaki wetu riu mugwikate aya inyuma propose hilo Karatina. Kai ni agatware mangu. Kai wewe wake ikiria yake nitagukeio. Megan and your brother